Ararĩtie mũthenya wa ira nĩ aroigire atĩ ũrĩa warĩ Attorney General wake minister thaa ici ũguo wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo JB Mũturia atĩ arĩ incompetent. Incompetent nĩ kuga mũndũ ũteũĩ, mũndũ mũtukanĩre, mũndũ ũrĩirwo, mũndũ ũtoĩ wĩra, mũndũ hohe hahe. Athurĩtwo nũ? Athurĩtwo no president. No nĩ aroiga atĩ ndoĩ wĩra wake Attorney General. Na kwamenyekire oro rĩu? Nĩ wekaga nĩ kũgwetwo ũguo tondũ kĩrĩ kĩũria tũngĩũria. Kĩũria kĩrĩa tũngĩũria nĩ Mũturia aramenyekanire nĩ incompetent oro rĩu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, watuĩka incompetent nĩ gũbutwo butagwo kana nĩ kũrutwo rutagwo ũgatwarwo ministry ĩngĩ. Tondũ Mũturia agĩtuĩka arĩ incompetent thĩinĩ wa wa wabici ya Attorney General, ndabutirwo, arutirwo wabici ya Attorney General agĩtuo minister wa ũtungata wa mũingĩ tondũ nginyagia thaa ici ũguo nowe minister. Mũndũ incompetent nĩ gũgĩrutwo arutagwo harĩa agatwarwo handũ hangĩ. Yes, nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ incompetent handũ hamwe na ũkorwo wĩ mwega mũno handũ harĩa hangĩ. He mũndũ ũngĩkorwo harĩa ndarahota wĩra no harĩa hangĩ nĩ arahota wĩra. No tũgĩhũthĩra theory ĩyo rĩ, tũ assume atĩ reshuffle ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matekwĩmenya rĩ. Tũngĩkiuga no competent thaa ici ũguo thirikari-inĩ ya President William Ruto, then no tũkĩ assume mũndũ wothe wanekora agĩkwo reshuffle ekirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka incompetent. No tuge Moses Kuria kwajanga nĩ okire mũru biũ tondũ arĩ minister wa trade. Akĩrutwo minister wa trade agĩtwarwo minister wa public service. Ambĩrĩrie trade. Tũkĩambĩrĩria thirikari ĩno. Ambĩrĩrie minister wa wonjoria. Akĩrutwo minister wa wonjoria agĩtwarwo public service. Public service. Akĩũrũra mũno agĩkaga maũndũ maingĩ minister wa wonjoria nĩ ũkũririkana agĩthiĩ county county kwambĩrĩria aggregation zones maũndũ mau mothe akĩrutwo agĩtwarwo public service. Hĩndĩ ĩrĩa aigaga anga andũ othe nĩ mekũrutwo anga mandĩkwo na kandarathi kĩndũ maũndũ maingĩ marĩgaga nenda kwenda mũgũmwamba. Tuga Alfred Mutua onake akĩrĩ incompetent tondũ arutirwo foreign affairs agĩtwarwo maũndũ ma tourism. Thaa ici ũkanga nĩ minister wake wa labour. Andũ macenjanĩtio nginya mũndũ ndaramenya kũrĩa arĩ. Arĩ Isi wa Home, arĩ minister wa maĩ, thaa ici ũguo nĩ minister wa mĩgũnda, onake no incompetence. Aden Duale arĩ minister wa defense, thaa ici ũguo anga nĩ wa gũtheria njũĩ na marĩa matũ, onake no incompetence. Kwanja reke tũkĩũrie ndeto ya Murkomen. Arĩ minister wa barabara. Wa bara tũkĩambia. Akĩrutwo minister wa barabara agĩtwarwo minister wa mathako. Na maũndũ ma youth. Ararutwo rĩu ningĩ wa minister wa maũndũ macio mothe. Rĩu ningĩ aratwarwo ministry ĩngĩ. Nĩ minister wa interior. Koguo onake rĩu atwarĩtwo ministry. Mĩaka ĩrĩ atwarĩtwo ministry ithatũ. Mĩaka ĩrĩ na nuthu. Onake no tũkiuge tũngĩkĩhũthĩra theory ĩrĩa atĩ ũyũ arutirwo Attorney General agĩtwarwo minister wa ũtungata wa mũingĩ nĩ koguo no ũyũ twarĩtwo maita matatũ rĩ. No tũkiuge no mwĩhĩre biũ. Actually tũngiuga atĩa tũkĩaria ũhoro wa incompetence, ũhoro wa minister ũrĩa kuma oya ministry ya interior, tharĩko cia Al-Shabaab nĩ gũcoka icokete, tharĩko cia ũici wa mahiũ nĩ gũcoka icokete. Gũkũ nĩkuo tũrona andũ nginya thabarĩ-inĩ ya president andũ makĩhũrwo nĩ mĩkora. Can you imagine for the first time ever history-inĩ ya bũrũri wa Kenya twĩna mũthavara wa president andũ marathi makĩhũragwo makĩiyagwo thimũ. Ũkahũrwo president ya harĩa. President ya harĩa ũkahũrĩrwo haha. Ũkoiga mbu na ũkahũrwo. Thigari cikwĩroreire. Yes. Tũngĩkiuga atĩa angĩkorwo tũraria ũhoro wa incompetence? Tũngiuga atĩa tũiguĩte nginya macibũ nĩ manyitirwo? Ona macibũ ma kũrĩa Lamu maraugaga maheo mĩcinga. Ĩni, gũkinya macibũ manyitirwo, makĩnyitwo mĩgwate na magĩtuĩka nĩ mathiĩ Somalia. Actually tũkĩrĩ haha reke tũcokerie Deputy President Kithure Kindiki tũmũrutĩre ngobia na tũmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ twamenya nĩ marĩa arutaga wĩra thĩinĩ wa ministry ya interior. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa eherire ministry ya interior nĩ ahotete gũkorwo agĩka maũndũ maingĩ tondũ tũratũmuonaga kũndũ akĩgeria kũhũrana na ekinaĩ ta kũrĩa mwena wa North Rift. Maũndũ macio nĩ gũcoka macokete na magathũka mũno. Ndĩraigua mĩkora rĩu ĩkoretwo na mwĩgangaro na gwĩting'ũria nginya abithaa a thirikari me kũu. Mĩkora nĩgetha ĩmonie gũtirĩ ũndũ mũhana ĩrathiĩ ĩgatharĩkĩra andũ. Koguo Kithure Kindiki harĩa arĩ amenye nĩ arutĩte wĩra thĩinĩ wa ministry ya interior. Tũkĩaria ũhoro wa incompetence, tũngiuga atĩa ũhoro wa minister ũrĩa thaa ici ũguo tũraigua atĩ gũtirĩ na ndawa cia cancer? Ndawa ya cancer ũcio rĩ, ĩni Ũcio tũkuga atĩ ũhoro wake. Aya nĩ arwaru ndaigua mweri mũgima matikoretwo makĩamũkĩra ũrigiti, arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthũrimwo mũrimũ wa cancer, na arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũrwo mbica fulani nĩgetha cancer ĩkĩmenyeke ũrĩa ĩhana, nĩgetha ndagĩtarĩ amenye ũrĩa ĩngĩrigitwo. Gũtirĩ ndawa. O hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩigua gũtirĩ ndawa cia TB, o hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩigua gũtirĩ ndawa cia ARV. Na niĩ ndirĩ ndĩraigua kwanja ũyũ nĩ minister watigaru atarĩ general. Ũyũ nĩ minister ũreka maũndũ marahutia mũndũ muoyo wake gũkua na kũhona, tondũ mũrimũ nĩ ũhoro wa gũkua na kũhona. Niĩ ndirĩ ndĩraigua minister ta ũcio akĩrwo nĩ incompetent. Ũrera andũ makoire manyuĩte ndawa cia ARV atĩ gũtirĩ ndawa nĩ iraga. Na ciaga. Atĩ na ningĩ gwatuĩka ngacithito kĩrĩa kĩagĩte nĩ bilioni 1 ya distribution. Aya nĩ andũ ũramera maikare ũguo matekũnyua ndawa to matiũka kũnyuĩra thito ya thirikari, mathinĩkane. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cancer. Cancer tũĩ nĩkĩ? Tũramwĩra mweri mũgima aikare o ũguo eterere. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ, areterera kĩ? Nĩ ndawa areterera kana areterera gĩkuũ? Tondũ kwĩra mũrwaru wa cancer aikare mweri ũmwe etereire, actually nĩ kũmwĩra ũramwĩra eterere gĩkuũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona nĩ ndacũthĩrĩria thutha he ibuku rĩandĩkĩtwo rĩtagwo Mstahiki Meya. Tamthilia ya Mstahiki Meya. He handũ yugĩte ĩkauga meya arera ndagĩtarĩ meterere ndawa na arwaru me hau raini-inĩ nja. Koguo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu nĩmo tũrona. Nĩmo maroneka. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, twera arwaru meterere rĩ, nĩ tũraria na cancer nĩgetha onayo yeterere, kana no arwaru tũrera meterere na tũtirakĩiguithia cancer nĩgetha ĩkĩmeterere? Tũngĩaria tũngĩtua kwaria ũhoro wa incompetence, ndiũĩ no tũngiuga ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ actually no ũtahutĩtio nĩ reshuffle tiga hihi o Musalia. Na nĩ mĩaka 2.5. Mĩaka 2.5. Ũkaigua mũndũ wĩ ministry ya gatatũ. Nĩ tũkũigua mũndũ reshuffle ingĩ igĩrĩ. Actually ĩno nĩ debate njega mũno. It's a very nice debate. Angĩgĩkorwo reshuffle ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma incompetence, I think the debate tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo. Very nice. Yeah.